no kore family na aciari ayo agukawe ni kurimia marimagia na no make muno korete kinya njiaro iria ci thutho no cio irimagia no kurimia atugietha specialist wa thangari ni kwambare yang'ania ate acio menjagira matituikageria kana wakumunya ithuki one maira maritu kwina kwanja cioro kumunyero ithuki na mwanake warero akamunya ithuki ithe ni cio munyaga ndakwira ihinda-inĩ rĩake marikainĩ ngai hĩndĩ ngai aririe thĩinĩ wa Genesis akiuga atĩ Nuhu arĩ mũthuri mũkinyanĩru marikainĩ make rĩu no gakora thoguo nake marikainĩ make nĩ wamunyaga ithuki marikainĩ magu kaguo nĩ wacimunyaga ndakwira wetagĩrwo mawĩra maritũ mwena nĩ wetagĩrwo mawĩra maritũ mararema nĩguo marikainĩ maku tũngĩenda thangari ndĩkanacoke ĩtang'ania ũkauga ndĩetĩte ng'ania okay ũcio nĩ tũhũ mbarĩ ya ng'ania ndakwira kuma gukawe boekaine ndũgekora atĩrĩ no kaũndũ karecokera nĩguo gatarĩ na ngai ũgakora no kaũndũ gatakĩrĩ kega ũguo nĩ kũrĩ maũndũ mecokagĩra no nĩ marĩ roho ũrĩa ũmakontrolaga to ũguo ũragĩkora ũyũ aramunya ithuke marindi no ngĩracimunyĩra mũraga ũngĩ no gĩtarĩ ũngĩracimunyĩra gĩtarĩ kũrĩa Serengani ũgĩe thururu kũrĩa Sururu forest ndakwĩra nĩ kwĩra munyĩra na nĩ anyina ũmwe ũkona haha he karoho karĩa karamatha yes kwĩrotea mũrata wakwa wĩ mwega niĩ ndĩ mwega mũno marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K ngakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ngakuwish merry Christmas and a happy new year tugacokeria ngai ngatho ni undu wa gutuhe mwaka ucio wothe wacoka na thutha no wega tugakimucokageria ngatho tondu gukorwo wi muoyo na gukorwo wi na ũgima wa mwĩrĩ ni kiama kia ngai na ni andu aingi muno magerire maundu maritu na no ko hihi we uri hau ni ukoretwo wi sawa ũgima wa mwĩrĩ ukiria ukinyua ndonete ũndũ wothe wa gutuma wĩigua atĩ tori tuhirwo nĩ mũtũrĩre cokeria ngai ngatho no nawe ukoretwo ũkĩgerera maũndũ maritũ maũndũ mothe mekĩkaga na kwenda kwa ngai na reke tuge atĩ thahabu njega ĩgeragio na mwaki nĩ gũkwagĩrĩra mwaka ũyũ ũngĩ ndũgũthiĩ hihi toguo ũcio ũyũ ũrathire ngai arokũririkana itanathiĩ mũno ĩtĩkĩra ngwenderie broti ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na kambuni ĩno nĩ ngoretwo ngĩendia broti nayo na nĩ kambuni ya kwĩhokeka na njĩra nene mũno na kambuni ya Golden Dream ndĩrakwĩrire nĩ mahotete gũceto makiri ma andũ magaka makegwatĩra mĩgũnda angĩ nĩ kũrĩma mararĩma angĩ nĩ maikarire kuo tene kũngĩona mendirie broti rĩu nĩ gwatuĩkire icagi nene kana tũtaũni tũnene nĩ kambuni ya kwĩhokeka tondũ taitũ ciao matiheanaga certificate atianga maratathi arĩa andũ maheagwo ũheagwo taitũ wenderio kĩa kana mũgũnda nĩ Golden Dream mũgũnda ũrĩa ndĩ naguo nĩ ũyũ tũrakwenderia wa Masinga na broti ici ndĩrakwĩrire twalaunchire nĩ ũndũ wanyu inyuĩ tondũ he andũ matũrequestĩte magatwĩra atĩrĩrĩ Simon mwĩna director nĩ tũrarĩmwo rĩngĩ nĩ kũgũra broti cia 500 na 400 twethere tũmĩgũnda twa 200,250 nĩ tũkũhota kũgũra na nĩkĩo twalaunchire mũgũnda ũyũ twĩna broti ici kũrĩa Masinga o hau thutha wa Masinga is a very big town reke ngwĩre ũndũ ũmwe mũrata wakwa Masinga nĩ taũni nene mũno na producer nĩ ngwenda wĩkĩre taũni ya Masinga hau andũ mamione Masinga actually nĩ nene kwĩ matu it's a very big town kuno ũthiĩ no seto immediately na wambĩrĩrie maica maku broti ici nĩ cia 50 by 100 ndĩrakwenderia ciringi 230 cash na wakenda kũgũra na installment nĩ 250 ngakũria atĩrĩrĩ mũrata wakwa mwaka nĩ wathira no ko hihi nĩ ũrarora ũguo kona atĩrĩ ngai mwaka ũcio nĩ atĩrĩ ndeka ndirĩ kĩndũ ndakorwo ndahota akwaya oya gabroti kamwe gũkũ ona akorwo kũrĩha na thirĩ ũgeguoya kamwe mwaka ũyũ ũngĩ thiĩ na mbere gũkarĩha at least ũkorwo na uma na kĩndũ broti ici wenda kũrĩha na installment ũkĩgira deposit ya 1,100 balance iyo ĩngĩ ũrĩhe na mĩeri 3 hamwe na title mbeca icio ndakũgwetera nĩ hamwe na title kũndũ kwĩna maĩ thitima facilities ciothe amenities ciothe iria cibataranagia mathukuru mathibitarĩ makanitha bengi kila kitu iko huko we karibu sana ungikenda kwaranĩria na director reke nguhe namba ya director we ni 0727004455 0727004455 no nani nĩ ngũraga no ũhure na 0724
3313 wenda gucera ofici ni haha Ruiru building tutaka BD House third floor ungioka kuu ni gukora ofici cia Golden Dream wenda guthie site hura namba iyo oririo kwenda gutwarwo ni gutwarwo mko karibu sana hapa kwa Golden Dreams. Riu muthenya wa muthi ngire na ndungata ino ya Ngai ya Jerry ni John Mwamiona na nitukoretwo tukihunjia nake guku uhoro mwega wa Ngai na andu makohoka. Andu ni mohokete tondu ihunjirie tukoretwo tukihunjia twanahutia uhoro wa ndire ni tuhutitie maundu maigano na ningugutariria no ningwenda abe atugeithie na tucoke tumenye uria Ngai aroga muthenya wa muthi. Reverend. Yes. Karibu sana. Kwega muno. Ndina thayo. Yes. Ngai no akumenyereire. Muno. Na thiguku. Thiguku ino ni amenyereire muno. Na ngagikwira ona gutuhonokia ndundu ici ngwiraga ri. Ciaremi na akararia. No ekete undu munene. Niguo. Ugekora ndurekora ndundu-ini icio. Niguo. Aturokorwo ukigoca Ngai. Very true. Tugakimwira ni wega. Amen. Ngiri na thayo wa Ngai. Na akamenyerera. Niguo. Kugeithia muthikiriria witu wa guku gwa Simon K na ngithice endo wa Mwathani ngimendithigiria thiguku njega ya Christmas ona mwaka mweru uria tukwihoka gukorwo na maundu mega niguo mugikuugaga rucio rukwagire gukira ira niguo uguo tukiuge mwaka uyu turoka ri umagirire gukira uyu turi. Very true. Na ndikire na uru niguo ningoretwo ngihurwo thimu ni andu na ngiro ngugeithie ndimukenu muno nani madam uraji ngugeithie muno ngego Susan Wanjiru Gacehe. Okay. Ekuria Texas. Yeah. Aje wathi gwa Saimo niguo umugeithie muno ndageithika muno aje thufa ya thondari ni akumenya uria gukinya ndigikinye akire thiguku gwiciria hari ari ni akigua niguo Saimo ndina thayo niguo onokorwo twina wiki uguo nimwe ni wiki imwe tutanakorwo twakorwo tukihunjia ni tondu no ngikoretwo na maundu maingi motungata. Okay. To ningikwiraga ngoragwo ndi parish minister guko githura ikanitha-ini wa IPCA. I know. Ihinda ria kuhinga mwaka kwi maundu maingi muno ma occasion maingi muno ona tuikarite no ndirigwo kihurirwo tuthimu kwina mucemanio ngaku maundu mamwe kaingi etikia ni hindi mena mothoni etikia ni hindi mena parental blessings niguo na mekwenda go a Kristiano megukienda guthina mutungatiri. Very true. Maundu mamwe gakijoha niguo no magukigocerwo Ngai. Amen. Muthenya wa muthi ri no ngugucokeria ngatho ni kunyonera kanya. Thengio muno kani ngoro haha. Asante sana ni tondu ni menyete no guoko kwa Ngai tumite tukorwo ho niguo onake muthikiririo tuthikagiriria ri ngamwira share ndumiriria twaragia guku niguo no ri utake subscribe. Very true. Nigetha maundu moke mega ni uyu haha mundu gwitwo Saimo niguo na ndumiriri umuthiri turaria uhoro wa repeated family patterns. Okay. Maundu maria mecokagira thiini wa family ngwiciria urogire tugũthie na raini turathie na raini tuthi tuohorete andu kumohora niguo mahunjagirie mari ohoku niguo na noguo wega hatiri undu ungi tondu cio ni ciohire andu muno cio ticio ikigiaga andu ndakwira andu aingi tigane kuoho mangire kunene ni ona ukira mundu ni mugi no ukarigwo ni kikimugiaga ni kuoho mara ni ndire taguo no ungitara njamba iria ciatongoragia kirathi ri etairie mathomo nacio temanagia nacio kambi ciikuru ngarigwo katuri arika ona ni hetwo thomaga nao riu ungitia onie ciana igakuria kai thomaga nake kana thomana tuguka ni tondu niguo andu angi ni mohirwo. Very true. Na riu tori ungithii ukore kaburi handu gekuhetwo karie nyeki niguo kerigica na he undu mukanda wirigicaga ukinya ukomo naguo iga kerigica biu ati ona kage kate gathingiuma hau kinya gagatemwo ni mukanda andu aingi mohetwo guo uguo nikio tuuga ati turari ohoro wa maundu maria mecokagira niguo thiini wa family niguo maundu maria mecokagira thiini wa muturire wa mundu niguo ugakorwo kaundu karia gakunyita nigakunyitite mwaka muna na nigakunyita rena niguo na nikanyitite baba wanyu nikanyitite mama wanyu
nä kä å ndå kä rathi gä cokerete nä ta kä å ndå kä na njä ra andå arä a maikara na gå kå mä titå-inä rä tana gå kå kä eni rä maugaga harä a njogu yagerete 1950 rä ona hai thaa ici noho igeraga ndäteaga thaha aca atä njä ra ä rä a ciagerete noho ikagera no cigä korire hihi nä kwakä irigirwo må no no nginya ing'ang'ane igere hau niguo tondu naguo njira ä rä a å ru wagerete ĩtahingwo å gå tå ra å kagä ho å ru harä a wagerete ĩtahingwo njä ra ä we ĩtahingwo niguo å gå tå ra å geraga ho niguo nä kä å koraga thä inä wa families rä nä kå rä andå gå tirä hä ndä makenaga biũ matingiumũkania hä ndä umå kanagia ona thigå kå na no må maku arakena o hanini ehithĩte arakena o hanini wa må rono na muciĩ arakena o hanini e wä ra-inä akenaga o hanini no må ndå å cio korwo wa mururia thä inä wake rä nä kå rä maå ndå marä a mamå makagia nä mo tuoka kwarä rä ria niguo ona he må ndå å iguaga amaka na ndoä kä rä a kä ramå makia niguo akaigua nä må maku na ndoä kä rä a kä ramå makia kinya akaigua ndayaga baua na ndoä nä kä akarigwo nä kä wathi na mbere nä tondå nä kå rä maroho niguo mathamakaga rä u nä gå kä rä maroho mathamakaga magå ikaraga magä cokagia andå thutha å kona andå angä kwagagä ra å gä thå kaga niguo kaigua må ndå oria atä rä haia ithe ndiramuonete atamba må no na naä na matatå igä rä å gakora rä u kinya baramä onaga akora tondå bara ä yo nä ho thä nä ire agathi ningä akerutanä ria rä ngä akaiga kä å ndå kä ngä kaigua nä iga mbucä rä hana ĩkarä yo o hä ndä ya cika biå rä kanjå ä goka kana thirikari ĩkauga hau nä ho bara ĩragerera kana må thuri mwene mburoti agakua ciana ikarå ä ra mawä ra mothe makerwo mahingwo ũgakora nginya nĩ arakaga kanyũmba o hĩndĩ ĩno gakinya rentwo akerwo raka kwene nĩ yũndũ nĩguo iria ciohanĩtio na maũndũ marĩa maimaga andũ thayũ nĩguo gũkona mũndũ ena thayũ no ti thayũ biũ ena gĩkeno kĩ ihinda nĩ kĩ ihinda nĩ kĩna ndangĩkenerera akenera haha no agĩkinya mũciĩ athi kwĩng'aũrĩra agakora kĩũndũ arakena ona gũkĩrĩ andũ makenaga me andũ-inĩ agĩkinya mũciĩ agakorwo rĩu kũu kĩeha nĩkĩo kĩmũhumbaga ta nguo andũ-inĩ ecawa nĩ egũkena no agĩkinya mũciĩ nĩ gũthũkire to mũndũ ũyũ acainĩirwo atĩrĩrĩ gĩkeno gĩake ti gĩa biũ nĩguo arĩkenaga no ti biũ nĩguo arĩgĩaga thayũ no ti biũ na maũndũ mau ũngĩ makora rĩ ũgakoraga me thĩinĩ wa families nĩguo na gũkũ tũciarĩtwo icagi-inĩ rĩ no ũkore family na aciari ayo agukawe nĩ kũrĩmia marĩmagia na no make mũno ũkorete kinya njiarwa iria ci thutha no cio irĩmagia kũrĩmia atũngĩetha specialist wa thangari nĩ kwamba rĩang'ania atĩ acio menjagĩra matituĩkagĩria kana wa kũmunya ithukĩ one mawĩra maritũ kwĩna kwanja cioro kũmunyĩrwo ithukĩ na mwanake warerwo akamunya ithukĩ ithe nĩcio amunyaga ihinda-inĩ rĩake marika-inĩ ngai kwĩ hĩndĩ ngai aririe thĩinĩ wa Genesis akiuga atĩ Nuhu arĩ mũthuri mũkinyanĩru marika-inĩ make rĩu no gakora thoguo nake marika-inĩ make nĩ wamunyaga ithukĩ marika-inĩ magu kaguo nĩ wacimunyaga ndakwĩra wetagĩrwo mawĩra maritũ mwenawe nĩ marika-inĩ maku mararema nĩguo marika-inĩ maku rĩu ngĩenda thangari ndĩkanacoke ĩtang'ania ũkauga ndĩetĩte ng'ania ũcio nĩ tũhũ mbarĩ ya ng'ania ndakwĩra kuma gukawe boĩkaine ũgagĩkora atĩrĩ no kaũndũ karecokera nĩguo gatarĩ na ngai ũgakora no kaũndũ gatakĩrĩ kega ũguo nĩ kũrĩ maũndũ mecokagĩra no nĩ marĩ roho ũrĩa ũmakontrolaga to ũguo ũragĩkora ũyũ aramunya ithukĩ marindi no ngĩracimunyĩra mũraga ũngĩracimunyĩra gĩtarĩ kũrĩa Cherang'ani ũngĩe thururu kũrĩa Sururu forest ndakwĩra nĩkuo aramunyĩra na nĩ anyina ũmwe ũkona haha he karoho karĩa karamatha nĩmo tũkugĩte atĩrĩrĩ repeated family patterns tũngĩthiĩ kwaria ũhoro ũyũ rĩ no tũthiĩ kwa mũthuri ithe wa wĩtĩkio Ibrahimu etagwo Ibrahimu tũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis
20 nio kiambiriria 20 raini ya 2 ibuku ria Ngai riugaga rimwe Sara mundu gwitwo Ibrahimu ni athire gucera na muka gucera niuga gucera ugakimende wa Murang'a niguo ni athiite gucera na muka Sara na bururi ucio athire gucera muthuri ari ku mutongu muthamaki ni ndamuona nyumba kiria ni kiau akiona ihiga riuru akiuria ni riau no me kwi maundu Sara hindi arona muthaka gwiciana na 75 na Sara gwiciria ri muthaka muno na 75 ni oraima andu toro muthamaki kwanza araima muthamaki toro riu Abimeleku agikiuga riu ri muhiki uria ni wao Ibrahimu atomanirwo akiuga acha ti wakwa to ni amenya uga ni wake ahota kuragwo akiuga riu nieri uria ni mwari wa maitu muthamaki akiuga eko ni uguo ri ngia kuguru kou Ibrahimu akionio ha gukoma akioria ndagitunya u akionio ha gukoma nake mundu gwitwo Sara magikinyitana guoko uguo Ibrahimu ni njoya guture riu agigithi kwigirira niguo no ni tugukigoca Ngai wa matuini tondu nake Ngai kwi mathina mamwe akomagia matigakunyite niguo muthuri ucio nena muhikire uria kwiriririe muno ri athie toro ahurirwo ni Ngai na toro akiriganwo uma na mundu agikoma na ari korwo mathina mamwe maheagwo toro ni Ngai amen makaga gutunyita kinya mirimu imwe niguo igiuka ukunyite kambe gacungio ni Ngai toro murito muno ugakorwo wahituka muthuri ucio ugwitwo Abimeleku ri agicungane na muhiki niguo anigwe gwiciria ningi maekomete ona nguo cia kawaida gwiciria makina cia toro no ihandike no nginya ugeciria atiri matiakomete na iratu ni ma ona maburana ri matiare bale na pajama icio cia giciria no maikome na maburana matingikoma na maburana no metoro ri gathuri ni gacungirio biu no ni undu ucio ni muritu wena atumia matingimenya no athuri no mamenye uria ndirauga wena kindu kwirireirie na riu ukugite nona muhiki umuthi riu woka wacungio ni Ngai na Sara nake ndangimwita rui ndungigita Ngai igutambure niguo Abimeleku acungio ni Ngai ri haria kangiokireire ri muraika agioka ikagutha aika nona we iguru rondo hara bundu boku ikimaka gakiuria niki ndeka gikarathi wega gakiuria ndukire uakimuka wa munabii nduthie no muhe fedha ngiri na ndurume na ng'ombe na ndigiri umumagarie Ibrahimu atongeire hau ni mundu ugwitwo Ibrahimu ri ni ahenanitie Sara timoka akihonokia muoyo wake niguo Sara ndagikomirwo nake to Ngai ni aingirira to touga rimwe Ngai ni okaga gakomia kinya mathina maitu akamahe torwa kama tugugia nigetha matigatunyite niguo Ibrahimu mundu gwitwo Abimeleku agikomio nigetha ndagakome na muka wa Ibrahimu etagwo Sara ona meuririo umwe nake gucia jana ikuria gwitwo Ibrahimu ri yaraga Ngai kai ukineanire Ngai ucio mutumia ahutio turatiganira mundu arakinya handu kambia guthiretani nake Ngai niwe kiuga ucio nde ukihutio gathurikare ngwiciria kinya mahinya makiamba magicoka thi ngwiciria maria marangio ni ndagitari Jeff makiaga mahinya mau makiamba magithie muthuri onake akiuga ndingiukira agikoma eterere ka mahinya mau ni mariukira nake Ngai akimukomia niguo nuona Ibrahimu ni ahenania turari uhoro wa repeated family patterns Ibrahimu thutha ucio ri ni aheirwo ciana ni Ngai niguo ndakeheirwo Ismaili ni Hagari agicoka agikeheo Isaka na mundu gwitwo Sara Isaka ri nake ahikania no adirite kuhikania no yo na ithe ni adire muno kugia mwana muno gwiciria ndocio mai na roho wa ndiri yini ndoigwa ni kaundu karecokera na ojana eno nayo ndi kuhikania na no igwa ni mwetu ndirahikania kinya ithe no ametumanagira niguo oragie kai mutiethe itwira maroka kunyuithia ndigiri gukwa umuhingira handu kanyumba muonekana muone kaitha kesa mundu gwitwo Isaka ri ni akihikirie Rebeka niguo na magithie o bururi uria ithe ari o kuria kwa Abimeleku
Abimeleku ekohenagia Sara ekohenetio ni Ibrahimu thini wa Genesis 20 niho Ibrahimu augire Sara ti muka niguo tugikinya Genesis kana kiambiriria 26 muru wa Ibrahimu acokera maundu maria maritio ni ithe niguo turaria maundu maria mecokagira thini wa family Ibrahimu ni uga uyu ti muka wakwa ni mwari wa maitu thutha ucio maciara tugikinya kiambiriria 26 nake muru wa Ibrahimu ugwitwo Isaka nake ni athio bururi ucio na muka ugwitwo Rebeka niguo o gathuri karia konete nyina wa Isaka ninge ni kona mutumia wa Isaka no igwa niguo o karia o gathuri karia konete muka wa Ibrahimu gatire thoni ni kona muka wa muriu nako kauria atiri riu ni gakorire karia nakori kagira oguo ri akiroreke tukuririe nake Rebeka mundu gwitwo Isaka ninge nake akiwacokera ta ithe ni maundu maria mecokagira akiuga uri ti mutumia wakwa ni witu niguo nake Abimeleku handu uguo kabarukoni-ini ri akirorera haria Rebeka maikaire na Isaka akiona magithaka akimenya uyu ni mundu na muka niguo akimenya andu aya ni merega kwenda kunjuragithia Ngai kinya ngerwo hana mundu mukuo niguo o mahenetie o Ibrahimu ahenetie Sara ti muka niguo ninge mundu gwitwo Isaka ni uga Rebeka ti muka maundu mau magiuka mecokerete magiuka makuhenanagia o uguo noguo mathina mecokagira thiini wa families niguo ugakora ati ni kwagia mundu utaragia kwa tata wanyu wa moro tata wanyu ningi wa maragwa no kwagia ngitocio ni tondu maundu mareka ate marecokera Ibrahimu nake mundu gwitwo Isaka ri nake ni aciarire Jakubu na agiciara Esau Jakubu ri nake agithia kihenia ithe ndakwira akimwanie ni Esau nake haka kinya akehoa kinya rũa rwa ng'ondu tondu thiini wa family ino ya Ibrahimu ni kugeire karurira ka maheni no menyo nake no acereirwo kuhikania ni arutithio wira muno andu aya mari agucererwo onene woka raini Ibrahimu no acererwo kinya guciara niguo karaciara na igana na no Ngai gukaiguira tha Isaka ndwe auna randiritwo acio ni gathuri gakuru muno nake ni ikara muno ekahikania ni ikara muno angikahikania nake Jakubu the same thing andi kuria ningi no menya githi kwa mama yari mundu mukinywa wa kuhikania aguthwo miaka 7 nenge 7 riu kimwana kia miaka 30 gitereirwo miaka ningi 14 akiri gikuru view riu kia hikania gikuru uhoro kinya wa ucerwo kuhikania ri ugikorwo ni uratawara family-ini yao ya Ibrahimu ningi uhoro wa kuhenania ugikorwo Ibrahimu ni ahenanirie Isaka ni ahenania Jakubu ni ahenia Isaka amwe ni Esau niguo thiini wa family uguka kuhenanitio to kwi maundu mecokagira thiini wa family niguo ungirona nake mundu gwitwo Jakubu uyu riria nake athire kuhikania nake ni ahenirio anirwo mutumia no tukuri atendaga ndakwira tondu family yo yao yai no nginya akaingira maheni ndakwira family no nginya akaingira maheni iheni burani na ni family niguo family tiri ati no nginya akegutha iheni no kora family ingi cia no nginya akaingira gukonwo tumaheni gutara wahika athuri kuraga utamekite undu ni kaundu karecokera gukonwo gukonagwo gukwanuragwo ugakora cucu anyu ateirwe na ciana igiri mamu anyu agiteo na 4 yotetwo na 3 mwariguo ni arateirwo ukona haha uguo kaundu gaka ni kari na kaundu karecokera maundu maya ni mathiraga tukirikia ni tukwira andu a Ngai niguo uhoro wa kuraga kurenga chain ino niguo tureze kieria ugire na ru haria tukinyete ni turengerurira nigetha tutige maundu maria matufuataga matige gucoka gutufuata uguo family no ya Ibrahimu
igikorwo ni ratawarwo ni maheni muno ukihikania no nginya ucererwo nona kinya jana no nawe gwitwo Jakubu niguo acethirio miaka 14 nigetha hikanie niguo ugicoka ningi uke ningi o ucoke haria thutha Ibrahimu family ni Ibrahimu yari kana kumo haria kiambiriria-ini kwari first borns monage thina first borns ni ciageragira ruo muno mundu ucio na agatonga ri irigithathi ria Adamu riari Kaini niguo na tonire wega habirio na ni oganagwo Kaini gugatuika kinya umuthi uyu ni muimo ndeire ndiriona thayo na eri uyu ururage ndikanoragwo ni mundu ndu mekirumi gia Kaini gia kururaga aikirite tauni 42 na kinyere ari ndaigua isawa ahikite micii 8 na kinyore ari ni arora no ni ucio riro muru muno ni roho cio wa muthuri ucio wa mururo tugicoka haria thutha ri tukeruha Ibrahimu niguo mundu gwitwo Ibrahimu gutire first born yonaga wega tondu first born ya Ibrahimu ri ndari Isaka ari Ishmaeli niguo tondu Sara aga mwana eri Ibrahimu oya muiritu wa wira niguo na ke Ibrahimu no onekaga no ya muiritu ucio wa wira ni oire onge wetagwo Ketura na ngwiciragia yoragia ngiritwo tondu na ndiambire gukubicana ngirindo agikoguo niki ndingibicana nigitikira ni acokire kio muiritu ungi wa wira wetagwo Ketura na nuona no yo ungi yari thuri njugi onayo tondu ayo marua ni marua yahetwo riu yaheo marua ri igiciara mwanake wetagwo Ishmaeli riu nirio irigithathi ria Ibrahimu niguo na tondu na kuko Ibrahimu marigithathi matiari mone wega niria Isaka aciarirwo kigo kiugaga nake Sara akira Ibrahimu ona Isaka nikajia kuneneha no ni kararundwo ni Ishmaeli tondu kinene Isaka mundu gwitwo Sara akira Ibrahimu toigata ngombo eno na murio na ke Ibrahimu athikuria Ngai ri eri wikoguo mukaguo arakwira ikoguo rerwo ni mukaguo ugu Ibrahimu akiingata Hagari no ndure umakagia muno atumia no aria kuma tene Ibrahimu aina ng'ombe aina mburi aina ng'ombe aina ngombo aina ngamira no kigo kiugaga aheire Hagari mai na cuba na mugate mumu na ndimurio nene wa irigithathi ngwicira ni Sara wekire ati ni Sara wahura finyo nikayo kindu mundu cio ndakaga kindu ni umire ni ya muno yathie niria mundu gwitwo Ishmaeli aumagaririe uguo agikorwo uma irigithathi ria Ibrahimu no ugaini wa Ibrahimu ndanona onake niguo ngai wathie kumuteithia mbere turari ohoro maundu maria mecokagira thiini wa family niguo mundu gwitwo Isaka wa Ibrahimu nake agiciara na Rebeka ciana igiri Esau na Jakubu niguo no wari mukuru eti Esau ni Esau no gwakinya hindi ya irathimo ri iria rathimire Jakubu niguo ni tondu guku gwa Ibrahimu ri marigithathi matiari monage wega marigithathi matiari monage wega tondu Ishmaeli ndanona wega niguo onake ni Esau nionio thina niguo na kinyerwo ni ithe atiriri nie ni ndathimanire niguo na riu oya ruhiu wiruirire ta njira wiritwo kirathimo giaku ukiruta ruhiu-ini ati na unange muti wa ngingo nigetha urathimwo uguo nake mundu gwitwo Esau niguo ndonire munyaka woka kwa Jakubu uyu waria igaire irigithathi na tiuma irigithathi agiciara ihe 12 niguo umwetagwo Rubeni niwe wari mukuru no menya Rubeni na ithe twagucokia rumo iho riu tukiri thiini wa kiambiriria 49 Rubeni na niwe mukuru ri tondu guku gwa Ibrahimu ri irigithathi ritiari rione wega ndirenda kuga o family kuria andu mariri ni kuri kaundu karia
gakoragwo ĩ ati no nginya kamanyarire nĩguo ati no nginya karehere family no thina ona ni kuri andu makuaga ikuũ cia ihenya nĩguo ukona matikinyagiria miaka ona gwitu iritu ona ni kahirwo mahu ni kahirwo ihu geka nini muno nĩguo noguo gekwo noguo co wekĩtwo noguo Oye. nekĩtwo noguo tata wekĩtwo ugakoraga andu acio ri ona ũngĩgĩkora mũndũ ũranyua bangi ũkaigua gukawe ũrĩa atuĩtwo nĩ anyuaga endagia bangi endagia bangi kana handĩte kĩraikũ endagia bangi 1952 na nĩ anyitĩtwo na scandal hĩndĩ ya majeneti ĩ ugakora kuma hĩndĩ ĩyo kinya rĩu ri nĩguo family ĩyo ri no ĩrĩ kaũndũ karĩa nĩguo nĩguo nĩ kũrĩ andũ mendirũ ndirũ nĩ biũ ndirũ ukona mundu we ndirũ no gakora family ĩyo yao ri nĩ rĩ kĩũndũ kĩu kĩa ndirũ nĩguo tucoke haha mundu gwĩtwo Jakubu tondu nitugire Jakubu ri Ibrahimu irigithathi rĩake nĩ Ismaili rĩtinona wega nĩguo Ismaili nake Isaka wa Ibrahimu irigithathi rĩake nĩ Esau rĩtinona wega nĩguo nake Jakubu irigithathi rĩake nĩ Esau no nake Jakubu irigithathi rĩake nĩ Rubeni nake ri arora ithe ona ithe anga nĩ arakena muno niwe wehiũhĩrie na ona ithe nĩ arakena muno na ithe ona rujane ona ithe na tuhiki twarika rĩake yo na iguo muthuri ndabatie guthakaga na rika rĩrĩa rĩngĩhikio nĩ ariũ ake nĩ ma uguo Jakubu ri agikorwo kairĩtu karĩa gatumia gake karĩa kanini ri nĩ karika rĩao rĩa Rubeni agĩkoma nako ũrĩrĩ-inĩ wa ithe oye nake akĩrumwo na ithe akĩmenya ndaririe akĩreke akũre nĩguo tũraria marigithathi ha family no mationaga wega nĩguo mũthuri wake reke akũre aktigia hanini gũkua ri akiuga nĩ njĩtĩrwo ihĩ ciakwa ndĩcirathime nĩguo na marera-ini kuma ũrĩa mũkũrũ nĩ ũrĩa mũnini Rubeni nĩ wa irigithathi nĩguo akiuga rĩu Rubeni ri we ũtuĩke ngombo ya andũ arĩa angĩ nĩguo kanjirio gathuri kau getwo Rubeni na wagagageta maĩ mairũtũ-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkona thayũ wĩ Sudani wĩ Mozambique nĩ njũĩ kĩmũria nĩ kĩ baba ndeka akĩrwo nĩ wahaicirie ũrĩrĩ wakwa nĩ njũĩ kĩguĩra kĩahiũ kandahua ũgĩkoma na thuria yakwa we nĩ ũgatuĩka ndungata ya arĩa anini gũgũkĩra nĩguo ũguo rĩ irigithathi rĩa Jakubu rĩ rĩkĩona ruo nĩguo rĩkĩrumwo nĩ Jehova wacokire na gũkũ thutha gũtũma Musa nĩguo akĩmwĩra coka kwa Jakubu ũthi warie ciugo cia kĩrathimo to mũthuri ũcio agĩkua rĩ nĩ atigĩte aruma Rubeni atigaru aruma Rubeni reke hau tũhahangi nĩho tũgũka thutha-inĩ nĩguo hau ha Musoka nĩ harĩ mũndũ gwĩtwo Jusufu arĩ mũriũ wa Jakubu nĩ wendetio Misiri na Jusufu ũyũ ũkwendio Misiri rĩ nĩ acokire nake akĩhikania nĩguo na irigithathi rĩake rĩetagwo Manase mwana wake rĩetagwo Efiraimu no family-inĩ ĩno kuma kwa gukawe wa gukawe rĩ marigithathi mationaga wega kwa mũndũ gwĩtwo Jusufu irigithathi nĩ Manase Jakubu akĩnyitwo nĩ kĩũndũ Jusufu akĩnyitwo Joseph akĩnyitwo nĩ kĩũndũ Jusufu akiona ndekwenda kwĩrathimĩra ciana ciake nĩguo akiuga tondũ baba e muoyo rĩ reke akandathimĩre kĩ ciana nĩguo guka wa ciana ici etagwo Jakubu akũrĩte maitho makora na nĩ inainaga agiũka akĩrwo nĩ mũriũ ũgwĩtwo Jusufu Joseph baba ndĩrenda ũndathimĩre ciana ici ciakwa nĩguo ũtanakua ũrĩa mũkũrũ Manase akĩigua guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa gukawe ũrĩa wa kerĩ akĩigua guoko-inĩ kwa ũmotho nĩguo no family ĩno marigithathi mationaga wega maturĩtie andu meterere marathimwo na Manase akeharĩria nĩ ũramba kũrathimwo mũthuri ũcio oire moko ũguo akiuga Ngai amwĩke wega gakũrĩte mũno makĩhĩngĩcana kwa ũmotho rĩ
Okay. Kwa mwanale. Ukingirwo Manase. Ukingirwo Manase. Na kuwa ri. Ukingirwo Efraimu. Nĩ kuga atĩrĩrĩ. Mũndũ ũyũ ũkũrehete ciana ciake irathimwo ri. Onake nĩ oni hau nĩ akunĩkwo. Na kĩrathimo kĩauma nĩ kĩauma. Nĩguo. Na gĩticokaga. Jakubu athire oĩ. Juthufu Joseph athire oĩ. Ithe ndaneka wega. Mũthuri ũcio moko maina ũguo kiugaga atĩrĩrĩ. Moko maina ũguo ri. Magĩcenjania ri. Aigĩrĩra ũrĩa mũnini guoko kuo ri. Na ũrĩa mũkũrũ kuo motho ri. Agĩthi kwĩrwo nĩ mũriũ atĩrĩrĩ, baba guoko gũkũ kwaigĩrĩra ũyũ mũnini ri. Tikuo. Nĩndĩramenya ndĩreka. No ũrauga nĩaramenya ũrĩa areka ri. Ndarona. Nĩguo. Nĩ roho ũrakontrol tongweria atĩrĩrĩ. Roho ũyũ wa gwĩcokera kwa maũndũ ri. Nĩ kũrĩ spirit ĩkontrolaga. Rĩu yoka ya control mũthuri ũtarona. Nĩguo. Aineinĩra igũrũ. Acenjaria boko. Arathima ũrĩa mũnini nĩgetha ũyũ mũkũrũ one thĩna. Torĩa ithe mũkũrũ onire Rubeni. Nĩguo. Torĩa gukawe Esau onire. Torĩa wagui ũgwĩtwo Ishumaeli onire. Nĩguo. Wothe warĩ mũkũrũ. Athiaga arĩte ruo. Nĩguo. Thĩinĩ wa mĩciĩ itũ rĩ. Na kũrĩa tũtũraga rĩ. Nĩ kũrĩ andũ mekoraga maũndũ ta mau. Nĩguo. Ũgakora andũ arĩa mekĩo mũno nĩ wathĩni mũno. Ndakwĩra. Wako mũndũ ekĩo biũ. Na ndarĩaga wega igakinya nda. Nĩguo save kana. Ndui ena kĩũndũ kwao matitheremaga. Ndakwĩra. Kogũraga ng'ombe. Wagũra ya kerĩ ya mbere gathuguma thakame. Teka ino mastitis. Nĩguo. Tondũ gwĩ kĩũndũ gĩa gwĩcokera. Nĩguo. Thĩinĩ wa family. Ona mũndũ mwene no akona maũndũ. Ũkona wagũrie ngari ya mbere ũgĩtunywo ya kerĩ ũgĩtunywo ya gatatũ ĩgĩthira ya kana kwĩ handũ mĩigĩrĩire mahiga. Nĩ oreragira ngũkũ. Ũkamenya atĩrĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa Ngai nĩ gwĩcokera gĩkaga atĩa? Gĩcokagĩra. Kwĩ mũndũ thiaga akagũra buroti ya mbere arĩkia gwaka atanarĩkia biũ ngoma ikamwĩra endie akendia agathiĩ akagũra ĩngĩ ningĩ akendia ya gatatũ rĩ athi kwendia gatunywo. Tondũ athĩrĩirio atĩrĩrĩ athame Nairobi. Nĩguo. Kana athame kũrĩa ikaraga. Akona kadiru kega. Agĩthiĩ ke. Agathiĩ atunyĩtwo. Agoka akerwo nĩ wona. Tiga nĩ inyuĩ mwendete kũiganĩra mahiga Nairobi. Nyũmba yaku nĩ ta milioni 8. No ngĩmĩneana. Ũmĩneane tu. Mũgũnda ĩka ĩmwe nĩ 200,000. Ũgũre ĩka 10. Ũcoke. Tũthiĩ Uganda. He makiri ciĩho. Na kuburi cia kuine cube. Ona ndamiendagia athiaga gwa Shairoko. Koya rũni. Kwĩna kuburi. Na makiri. Ndathi tofu ngũrũ. Na ngothi cia nyoka. Ogo bakĩenda kothi. Tũthi tofu. Tũthi tofu. Akerwo agetha mũndũ cia itũrĩ ngũbohoro cio rwamba. Enda gũkĩrĩwa njaro. Agetha mũgũri akaga. Agetha thitobu. Akaetha mũndũ akaneo milioni icio agaikũrũka. Orohoria. Mũndũ gwĩcokera. Nĩguo. Ũkĩenda ũthire. Ũkona makiure. Na akerwo kũrĩa ciendagio. No kerwo atĩrĩrĩ. Hejana ya ngomborete. Itarĩ ndarutaga wĩra wa taxi. Okay. Ndarĩ na gakari ga taxi karutaga wĩra. Rĩu jana ĩmwe kwĩ makiure iragĩrwo boda. Kũrĩa Swamu. Rĩu rĩ nĩ ndakĩiguĩte onani mũthenya ũcio ngari ndĩgathiĩ na ndereba. Nĩguo. Ngĩthiĩ arĩni. Rĩu jana ĩyo nĩ yathire gwĩtuĩka kinya gũthiĩ ona mbũri. Atĩ nĩ gũthĩnjwo to hau he Equator. Atĩ makiure ĩrĩa nĩ yagũrwa nga 800,000. Ĩgwĩkĩrwo matumbo-inĩ ma mbũri. Matumbo-inĩ ma mbũri. Anga ndĩevaporĩtaga mũkĩringa Equator.
twakira ikuita ngigua njamba ciuga atiriri uguo ngari yatuguga njamba yo yathira muthuri ngiri ciake magana manana ri uyi ciagera hau tere yathira kaya tugugire na mutugugire hana ate ndui riu ni ngai ni gukigutha karima na makahuthira chance iyo magana manana ni mathira bathira tondu ni wathirwo gwathiriirwo uthire niguo na muthuri ucio kaigua ni aneka kiundu kingi na githira kaigua neka kiundu kingi ni gwathiririo ni ritwa ngahe kundu mbia ciraciarithio kundu mbia kuciraigirirwo igathie kaigirira andu a ngai mari oi ndira yaigirira kaigua ni kahingo kaigua ni kahingo iriu ikaga imaku ndakwira na ni kuigirine uru ayo eguthiete kinyekera ithe cuwe andu a family andu a family mauga ri amakondire no horo wa mane atiriri yendaga mateithike niguo na ni kure jana cigirire ruo tarutia guthaka riu kuria muci onagwo etagwo muici tondu yagiria mamae agukae othe nyumba 10 na itura riao muti ukimwigirire kuria we endaga mateithike no to ni hari roho uria wa gwicokera niguo uria gukagua menetwo niguo rendwo menwo uria gukagua giteriri niguo rendwo wageriri niguo wenda kuga atiriri mundu gwitwo Simon Ngiriki maundu maya turaria makoragwo na andu very true ukona kiria giatumire mutumia wa mbere ore no kio giatuma kere wa gatatu wa kana wa gatandatu ore ukamenya tiwe wina thina niguo ni hari roho ra control maundu mau ni kuri mundu kinyotigaga ekera muka maundu mothe mega akamweci ni bia cia saruni ndiugure ciana nguo niguo muthuri agathire ngiathia na marori na athie wira kumbe wa muhe bia cia guthama ugiukora nyumba ikiferi kumbe wa muhe bia cia guthama ugiuka uri kora nyumba ndiri kindu niguo ukajia kurigwa atiriri ni atia njikire ni atia ngubatie gwika mundu itana mwika gutigite ndamugure indo ciothe gutigite na thayo ngumwita kinya kwao ni turaracia na niora niguo no gwakorwo o kiundu kiria giacokerete na aria ngiri ni giacokera ndoka kwira andu a Ngai atiriri ni kuri repeated family patterns ni kuri maundu mecokagira na ungihitia wikore thiini wa family yanyu ni kuri maundu marecokera ukona wainaina wa mama wanyu tivio ni ate kana ukore ni ateire mutumia ugakorora wina rumoro wainaina ndari biu uria wina guku gaturi muranga ndari biu ake ukamenya gaka ni kaundu karecokera thiini wa family niguo ugakora ritwa wa Mbuire tihikaga ritwa Njokire tihikaga ritwa iruguritio naga wega thiini wa family yanyu Njoki ni mendagia Njoki ni mendagia ugakora Mwangi ni magurukaga aiko Mwangi wa mama wanyu ana aroko ni agurukire ri kwa Mwangi wa mama ndungu ni agurukire ri wathika wa Nyeri ni agurukire ri na we wa Nyahuru ukwenda uguruke nigetha umenye ni kugurukagwo kana weteire Mwangi wanyu na aguruke ta wa mama guo ona niguo njugaga atiriri angikorwo fiu tariu he family mwanake okira gwika interview akiuga atiriri baba ni ateire mutumia wa mbere brother yakwa agikwa taguo ya keri ya gatatu ruwe ndamurire ruweri kawe special atia wage gute handu ha mundu eterere kiundu kiu kimukore ukona nima mwana uria mutuite mami wanyu wabio brother uria mukuru he kiundu kia mukora wa keri he kiundu kia wa gatatu wega akune kanini ugwetera kagimare kakanyitwo no kiundu giki kabago kamurania no ndu ucio oyaga ikinya tondu ni kuri roho wa kuohora Ngai agituma Musa niho tuma akimwira thi ucoke kwa mundu gwitwo Jakubu ni tondu Jakubu agikua ri ni atigite aruma Labani Rubeni ni atigite aruma Rubeni micini itu ri ni kuri andu mebirira-ini ni matigite maria maundu moru niguo he tata wa mundu atigite aria uru he guka wa mundu atigite uga uru he cucu wakuite wa mundu na atigite uga airitu aria othe matuagwo ritwa riake maruithagio ndakwira
weri ni gukioya kairitu gaku ugatwara iundu-ini ta icio ugaca mau ni maundu mahitukitwo ni mahinda na ngikorwo hari mugambo ri ithie ti umenya uria ukwiyohorithania na mugambo uria niguo tondu ndeugire mugambo hana mutego wiriera-ini ni thitima ni live wire yetereire uhutie maundu mau mundu ndageterere mamukore Ngai agituma Musa akimura thi ukore Ruve thi kwa Jakubu ucokera ciugo iria Jakubu na no igwa Jakubu ari iria ihe ciake niguo Ngai atumire munabii ugwitwo Musa akimura thi wari horo wa kirathimo iguru rigie Rubeni niguo Musa wethi akiuga we Rubeni weri tondu kana tore ndauga tore niguo Rubeni weri tondu kana ingehe ndauga uingehe Rubeni weri twatuike ngombo ndauga ugie ngombo niguo icio ni cirio ciugo iria Ngai atumire Musa athiarie kwa Jakubu niguo muthenya wa muthi Ngai ni andeketie thiini wa mitambo eno nigetha njarie ciugo cia kuohora andu niguo mundu aya gukorwo baba wao ni akuire matari ndugu na mundu ni arigagwo atiriri tondu tutia iyo maundu mekuo tondu tutia tigite turikanitie wega na mutheri uhoro uyu ukarikiriria atia niguo ungiumite mucii marumanite na nyina kana na cowe kimutina cowe ucio agithia gikua niguo ucio wirima no akuohere ndagikuohera ni kuri roho uria ukontrolaga family repeated patterns roho wa gwicokera thiini wa family ni uri roho uria ukontrolaga niguo na roho ucio mundu ndangihota kwinina uge ni aurega ni kuri revo urabatara ukinye nigetha ukorwo no urugamie maroho ta mau niguo mundu ugwitwo Musa agithi kwa Jakubu na ni Jakubu atigite aruma muriu no Musa athia gikararia horo uria wa Jakubu niguo ndoka kwira mundu wa Ngai mundu wothe wikoraga kwi maundu onaga mecokagira thiini wa kwao niguo maundu mecokagira thiini wa muturire waku ubutagwo wira gutari notithi uthiaga interview gukaumira iundu ona he mundu ukoragwo kinya maundu make mothe ni mega ona ni oyi ni arathie Ruraya stage tu ya muico ri kare thina ti ya muico agathie akinya agacokio akinyithio tiri wa kuu ri kadipoto akero ndungiingira guku akero guku sa na ni eguthiite na ndege-ini egutamburukitie maguru ndakwira ekuina na tigire endi indo ciake ciothe ekuina rwimbo rũrĩa rũinagwo atĩ ũraigua atĩa nake akauga ndĩraigua ndĩ Sayuni agĩthiĩ kũigua ge Sayuni no kumbe roho kwĩ roho ũtwaranire nake nĩguo tondu maroho maya magũcokia mũndũ thutha rĩ maya magwĩcokera thĩinĩ wa bamĩrĩ rĩ matiĩtagia passport umakoraga kũrĩa magwetereire uge atĩ wathi Germany tondu gũkũgeretie maũndũ mothe magathira makaga nimo magutungaga airport makinya roho ro kinyaga mbere ukariria tiri waku niguo uria kinyari immediately uria akinyari anyaririke niguo to maroho moranagia thiku tutakimureketie wahamba ndege mukahambania ona arathie tau no wa ori wathi makahambania niguo wahika makoria hika tau na ni kĩundu wothe ukianjia ugwetage ukeraga Ngai ni ndiranjia niguo nyumba ino aiguaga kurika Babeli ri ni tondu makire materite Ngai niguo Ngai akorirwo nyumba nyambatu akiuria ni aya ni aya moka ku ya bokio na ndire na riboti ni wega mundu akeraga Ngai riboti riu ni nguhikania riu ni nguiga wira riu ni ngwaka nigetha ni mwaka ukare mokera Ngai ngianjia ni ndakwirite ni ngugura mugunda Ngai na ni uyu niguo nigetha hari hakarehe thina yukamura baba kiambiriria kia mugunda uyu twario nawe niguo uguo kwendaga kuga atiriri maroho maya magwicokera thiini wa family ri no mecokere umite Nyeri ukauga thamira Githumo no magukore Githumo mecokagire me Githumo niguo ona mecokagire wi Ruraya kana wi Uganda maroho maya menda kuruona mo nigetha magakweherera Ezekiel akiuga atiriri nitukinyite handu riu turengwo rurera nigetha turekanie na maundu maria matene maria matugiaga ni kuri mundu wi family yao mandikiraga hana niguo ona kwi mundu menyaga megukinyia miaka 45 ni manjagia kunyitwo ni mirimu ya cukari ni manjagia kunyitwo ni mirimu mina ni urabatara uhoro wa kurengwo rurira weherithanie na roho uyu wa gwicokera thiini wa family niguo roho uyu wa gwicokera niguo turagia andu na thina tondu wica imo ngituika
ati rohore ndo karikia ta guka guori ngia kire na nginyera ri akuire ni kuhuta akoiro rohore ugi ati wethi tu no karigia niguo ni mundu ni abatie kwihorithania na maroho mau ni ma Liki kiroho kingi kirauga ati uria watuitwo ri arikirie tari muci wewe na muci mukenu no he roho uga ukarikia tau take roho cio niguo turakuma niguo roho ria wicokagira thiini wa families amen ngera muthikiririe na mwiroreri witu ona korwo maundu makugumira atia ni kuri Ngai matuine amen uria wohoraga andu ake niguo Ngai akiona Rubeni ni ekunyaririka muno agituma Musa amen akimwira tathie kuria ucokere uhoro Nuge Rubeni arathimo niguo mitambo-ini ino ya Saimokei ndoka kuga ari othe marauma thutha ni maroho ma gwicokera maroho mau tuoka kuga matige kumauma thutha ringi amen maroho mau tuoka kumauna maguru matige gukinyira andu a Ngai maroho mau tuoka kumatura maitho matige kumona amen ni kuri maroho metagwo monitoring spirit matwaranaga na mundu makauga oire tuo maina oire tuo mwangi failo ikagurio mwangi arikitie maina ri kona akahundurwo maroho mau no matuoka kwananga na kwagithia kiene ndi kuhoya mundu gwitwo Simon guga mundu wothe wikoraga ni ari kaundu kamugiaga no hindi ria turaragia haha video itu ya mbere ya twaragia arogia kiroho ni twarutire andu uhoro wa kwihorithania na maroho nangi mahibuku riria mari hoyaga nario na andu aingi ni mateithikite muno na eno ya repeated patterns repeated family patterns mundu wothe araigua ni ari na maundu ma gwicokera ni kwari na nabii ingi muno no Ngai arekirie Musa athia karie kirathimo kwa Rubeni mundu wothe ungikora ni ari na maundu marecokera ati ni urathiite wega no uracokirio haria wanjitie ugakora mundu aina rori 10 riu atwaraga boda no utwara boda ti urue okoro duma no ni uru uko uma na rori 10 na wandikitwo boda ini ya mundu ni kuonania he karoho ga gucema mundu wothe wanekora maundu ini ta mau ni tukuhoya nake niguo na ni ngumuonia to ni ngiheanaga namba ya thimu ni ngutariria mundu uyu uria Ezekieli augire mundu eohorage niguo eohorithanagie na roho uyu wa maundu ma gwicokera niguo na ngurari ya Ngai agayaga iheo kwi mahairwo ihenya ana gukuruguru niguo ihenya kwi mahairwo ngundi ya Githumo niguo kwi mahairwo mubira kwi mahairwo kiheo kihori wa biashara kwi mahairwo iheo nyingi nie giki gia kuohora andu nikio Mwathani angaire amen giki nikio Mwathani angaire kinya guruki ni tuhoyagira makahona niguo maundu meguthukite Ngai agatuma mangire niguo na to tutirihagia ri nikio Mwathani atwitire niguo turiethaga andu akuruta wira ni atuonire niguo gwenda tuhoe na getha mundu wothe uraigua ena kaundu gothe kamuohaga niguo ena kaundu gothe gecokagira ena kaundu etigagira tondu ria wonaga andu mundu ni ari kaundu karia kamumakagia mundu ni ari very true kaundu karia kamumakagia na ringi gakumakagia tondu kana gukora ringi gakumakagia tondu anakona kwanyu niguo undu mau nimo tukwenda tuhoe Ngai amen nigetha andu aya Ngai mohoke niguo thiini wa ritwa ria Jesu amen getuhoe Murungu we uihuirwo ni thana utugi-ini twakugoca ni twakwambararia kigongona kia muci wa matu-ini twanyihia mbere yaku tondu andu aku ni monete thina baba niwe wacuthiriirie ukiona Rubeni ni anyaririkire muno ni undu wa maundu maria mecokagira thiini wa family ciao ugituma Musa nigetha arie uhoro wa kirathimo Jehova ni ndaria kirathimo iguru ria ndungata ino yaku inyaririkite ndaria kirathimo iguru ya ndungata ino irathikiriria giko kwi maundu mecokagira thiini wa family yao baba na undu wa kwinyihia ni wikaga maundu mega mundu gwitwo Ahabu ona akuhitiria riria enyihirie ni wamwehereirie bara
ukiuga mbara yo no nga igakora ihe ciake atire muthamaki wa thamaki ndenyihia na ndenyihia ni undu wa ndungata eno yaku Ngai mwehererie maroho mothe magwicokera na riu matikana munyite na matikana nyite ciana ciake Ngai kiria kirwaga na andu akurwa nakio kiria kimagiaga giurana nakio raika waku ni wa itumu na ngo arwe na kiria kirwaga na andu aku Ngai maroho ma andu aria makuire tene migambo ya gwetetwo maroho maria maceraga riera-ini makienda gucokia andu aku thi Ngai Jehova nimo twakuma na twamagithia kiene toreze kiri ugire ati andu marengagwo rurira makehera na mathina maya aya ndamarenga rurira rwa family ciao wa maundu maria mecokagira thiini wa ritwa ria Jesu marona mwago marona thayo marona gikeno marokenerera muturire thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya na ndetikia amen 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 mahena baya thimu na mundu ngikienda kuhoya nawe na kwaraniria nawe ri niguo tondu uhoro cio twaria ri ndigwiciria ni hari family itageragira maundu macio niguo no anga mundu ahenanirie o kundu ni kuri kiria kimari kana korwo ndeyui na ono ngigeria kwa avoid undu ucio ndungi wa avoid niguo tondu ni ukoraga no iringi andu meciragia kuohwo no riria andu mena mathina ati matirona gia kuria na gia kunywa aria kwanja atongu nio he muno ndukoraga kwanza acio inu yacio na ndarikire kumenya nio me maundu na iundu nyingi muno mundu ucio kwanja ambire akiohwo akirwo ndagaciare agiciacia na igire yes wambere akinyua bangi rehab uri ungi nake mwaria no mahu arutaga amwira kimona giki kirera nyina ni gikumunyita kia hinya keni na ni waciari ciana igire ndiraigua gioka kinya wiriraga ati ikorwo aciarite inya mwana kesho ndiraigua okaga ku akamba koraga ndicia ciothe muri utaki maroho mauri ni tuhoyaga na magathira kwanja mundu othe ugiitwo ni ciana ni hari ihoya ria muciari niguo akihoya ni undu wa mwana niguo muciari akihoya ni undu wa mwana niguo ni hari ihoya riria rihoyagwo rikanyitithania authority ya muciari igakinyira mwana agathika na maroho maria magakumika no tugwithi tukirutite andu a Ngai amen namba yakwa ya thimu na ritwa njitagwo Reverend Ayubu Gicigi wa Hemani namba yakwa ya thimu ni 0725 29 29 00 0725 29 29 00 na beo no uhurire no ujurie kiuria o giothe ugikorwo kwina maundu tamaya wona makuohete wi haria hothe uri ni maundu ingikwira uri ogwika na thimu na wohoke niguo tonda na mwarimu ni kuonionagia mundu imwe temagwo u no igiri itemagwo u niguo ona maundu maya maroho mundu ni onagio mangiga ukora ringi ri niguo ugeko u very true gerwa ino irugagwo u ugo na beo niyo yakwa thimu mundu no ahurire no nyandikire through WhatsApp ka message na ritwa riaku na kuri uri nigetha tuhoe nawe na no uhurire thimu nie ni njoyaga thimu Saimo niguo na mundu angihura igwe ndiroya ona ukihure ringi na ringi kana wandike ka message uye nigwenda gukwariria tondu ringi no ukigore ndebise ringi ni gwaragia nengi Ngai arathimia andu ake na meke wega na ndimaririkanie ati muthenya wa Wednesday ciothe ni ngoragwo haria githuraigia 45 niguo mukawa witagwo CEO Hotel niguo wi haria stage ni agukana thika mundu agicuka githuraigia 45 athie taroka kuhamba ngari cia ruirukana cia thika acihituke uguo maguru ni ukora ngari cia Murang'a na Nyeri acihituke ni ukora marori ma muthanga kuu nikuo gwitagwo CEO aiko wina ngari uguthie guka githuraigia 45 ugere guoko kwanja biu turathie na ruiru ni ugukora CEO Hotel ona ni akuhurire thimu ona ni ahurire thimu yo 0725 29 29 00 uke tuhoe niguo to tutikirihagia mundu ri niguo andu Ngai tigai guikara muri ohe ti guikara na mwana urarega thukuru niguo angi marigithathio na mena thina toti makure maundu mau mothe ni tuonagia andu kinya gukura irigithathi niguo kurathima ciana ciaku amen Ngai amurathime na mwikega amen thengio muno ndungata ya Ngai asante nundu wa kiugo kiega na riu mundu wothe ugucemania na video ino ri na witikire guikara kioho-ini kiu ri we ndukauga nduiguite ohoro ni wiguite na reke inde mwiri undu umwe bara teyo ndirwagwo na muthenya umwe ni kuri mundu kuhoya rita rimwe kana mweri
Nione mbutu. Aikoro waigua Ibrahim utajira mundu ta Ibrahim ni ohetwo. Riu mundu ta Rubeni ri oke uge akohe ihoya ria wiki. Rimwe niguo yohorithie. Kana we mwene auge atiri niwe okwihoka. Niwe okwihoka. Na riu ndakinyite refu yo ya kurwa na kiria kiaruite na gukawe. Eni. Kiu kiramuhura kiaruire na gukawe gikenina. Iwe twarire ya mau. Ibrahim ni tumuwe. Wewe yo. Iyo tie jano na cia kihuru igithi cie njega. Eni. Cithiite kuikata daimono. Niguo. Na ritwa ria Paulo na ria Jesu. Makiro Paulo ucio Jesu ni tumuwe ucio tutibicanaga. Ora Paulo inyumwe ciano rio kwanoro. Niguo. Maroho mangi no uthi kumacogotha. Makuhure bara njuru muno. Ya githithanio. Ona hunjia. No uthi kuigata ngoma kundu inuke mune kuguru. We, ninde kwerugano. Ndio kana we ndaheaga. Wandu bathite kuingata ngoma handu na magakuana. No murata witu ni gukwira no. Riu kanderia mathiite nayo yari na giherehere muno. Igithii igikora ati kamukwanju haria kaigitwo murango-ini nekirwo ndukahutie ucio mukwanju yathi kuoya ati yahurirwo mukwanju wa haha hua ni arugamire kundu nginya umuthi turana kirema marahoti maguthako na ni ora ndi maiguaga ngora ati he ngiraititwo kayore haria umoja ni ora ngijita tukaingate maroho wethie ni raititwo muno riu ni ndirakirwo riu haha he muhunjia muite ire waire rugano ndacokire guthii na ngikihoya Ngai to maundu maya no nginya ugakitheragia igua ni njikara ngitheragia ngihoyaga to maundu maya ni makwa Ngai. Amen. Kuga muthikiria Ngai amurathime na mwike wega magie na thiguku njega. Amen. Na mwaka mweru mwega. Amen. God bless you so much. God bless you so much. Thank you. Na niju no tuguka ha ringi. Ngai amurathime muno ni tumwendete. Mugie na ihinda riega. Asanteni sana. Shamba ni taito na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga project area rigiceirio ne Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o dumwe na Masinga Police Headquarter ne ndagika ithano kuma Masinga Town ne buroti cia 50 by 100 na guo thogora ne ngiri 230 woreda kugura cash na ke mogori wa installment de ngiri 250 kuona buroti ici ni o muthenya kwaranirie na ithui tuhurire thimu 0727004455 kana 0743422222 wafici ni Roiro Town BD House gorofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.